Akĩaria arĩ mwena wa Kasarani nĩguo Mugo wa Maina ũrĩa nĩ mũtongoria mwena ũyũ aragathĩrĩirie mbunge ya Senate kumana na kũgĩa na ũiguano wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra, akiuga rĩu mũingĩ nĩ ũkũhota gũtungatĩrwo. Ũndũ wa mũgathe wa bũrũri kuongerera wa 50 billion thĩinĩ wa mbeca iria tũkoragwo tũkĩheana thĩinĩ wa kaunti nĩ irateithĩrĩria ambunge a senators kũiguithania na maracoka maroka na formula ya kũhota kũgaya mbeca ici thĩinĩ wa kaunti. No na ũgĩtungatagĩrwo nĩ atarĩirie atongoria nĩ magĩrĩire gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa mbeca ici, na kũrĩa augĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩbataire kũgĩa na njĩra ya ũrĩa mbeca ikũgaywo nĩguo gwĩthema ngucanio iria ingĩyumĩria. Ũguo tũroria atĩrĩrĩ, mbeca ici cia tondũ nĩ ciagaywo Nairobi tũraheirwo 19 billion nicio tũraheirwo thĩinĩ wa Nairobi county. Mbeca ici cihũthĩrwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo. Mbeca ici itikaiywo tondũ nĩtuonete ũici mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩtuonete ũici mũingĩ mũno. Ĩmũtironete KEMS ũrĩa ũici ũraiyirwo. Nĩtũrahoya thirikari itũ ĩmenye ũhoro wa mbeca ici ciagaywo, tũtikanjie ningĩ kũgĩa na mũvutano atĩ mbeca ici ibatiĩ kũgaywo nĩ badi, mbeca ici ibatiĩ kũgaywo nĩ assembly. Tũrabatara kwĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca ici ciragera channel ĩrĩkũ nĩgetha tũmenye andũ aitũ rĩ mbeca tũragaĩrwo atĩa. Okorwo nĩ wadi ya mwĩki iragaĩrwo mbeca ciao nĩ cigana, nĩkĩ mũrenda mwĩta mwĩki? Tũrenda bara, tũrenda thibitarĩ, kana tũrenda kĩ? Mamwe ma marĩa mũingĩ wa mwena ũyũ wa Kasarani wendekithĩtie makinyanĩrio nĩ gwakwo gwa barabara cia mwena ũyũ, oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio gwa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, na kũrĩa matetete kumana na gwĩkururia gwa tabarĩra imwe iria cianjĩrĩirio. Kasarani nĩ security ũndũ wa mbere na barabara. Tondũ security kwanza thibitarĩ na mathibitarĩ mau twĩragwo nĩ marakwo tũtimona makĩrĩka makauga magatigwo mahana ũrĩa ũguo. Gũtirĩ thibitarĩ na thibitarĩ ĩho nĩ yakirwo mwena ũrĩa gũtikorwo na ndawa, gũtirĩ ndagĩtarĩ. Twĩkĩrwo kaũndũ kũu nĩguo okorwo nĩ mwana arwara kana ona we ũngĩrwara ti gũthiĩ Njirũ kana gũthiĩ haraka Kasarani. Tũthondekerwo bara citũ ũrĩa ciagĩrĩire na iria itarĩ ndĩkĩte ĩno ya national government ĩno ya kuma Kasarani gũthiĩ nginya Njirũ. Reke bara ĩyo ĩkũre ĩkĩrĩke, reke tũtige kũhenio tũkeragwo atĩ bara ĩno nĩ yathondekwo engineer nĩ aroka bara gũthondeka. Na rĩu tũkĩanjĩria ũhoro wa bara ĩno mwagomire na andũ magĩkua nĩ ũndũ wa bara ĩrĩkũ? Nĩ ũndũ wa bara ĩno andũ makuire nĩgetha coke bara ĩgathondekwo 4% twetereire bara ĩgathondekwo mĩaka ĩtatũ ĩgoka. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ kanjũ ya magavana mũthenya wa ira ĩranĩrire gũcokereria kwa motungata mothe marĩa ĩrambĩte kũrũgamia makaunti-inĩ kumana na wagi wa kĩgĩna, marĩa nĩ hamwe na kũhingwo kwa mathibitarĩ, oro ũndũ ũmwe na gũtũma aruti wĩra othe a makaunti rũtha rwa kĩahinya rwa thikũ 14. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.